miaka mingi nitubatie kuheo gitio amwe magakiuga kuri na amwe marekira micemanio kuria thiini wa boardroom kana mikawa-ini makinyua cai aria angi nao makauga ati thiei kuria macinani ona inyue mugikorwo mugietha kura cianyu na nigetha tukorwo twi hamwe ithuothe thiini wa studio citu cia Inooro TV rire waikande na muthathauri wa maundu megi uteti kihunyo wa Gitogo kuma o kuria kaunti-ini ya Laikipia. Kihunyo karibu sana thiini wa Inooro TV hwaini wa muthenya wa umuthi na ngwambiriria na kiuria kia ABC ona korwo tikio turaririria tuthurane Jumaine kana tweterere next year. Thank you muno bwana Gicimo. Na kiuria giaku ni kiega no itana kihutia ni wega ngeithie family yakwa na andu aria tugikonainie nao, especially aria mekuria Laikipia, aikari othe a Maina, gitagwo gicagi kia Maina no riu ti gicagi, na muno aria tucamanagia gikundi gia transport. Tutigathurana Monday mweri 10 Tuesday niguo mweri 10 tugathurana next year mweri icio 10 cia kinya nitutige gutengerio twina mwaka umwe na thiko igiri koguo twina 367 days koguo githurano tigikinyu koguo nituhorere twina thiko nyingi muno cia kwihariria atigire thiini wa ndereti itu imwe kwa imwe maundu ni mahanikite otoguo ndakorwo ngitariria mwiroreri uhoro wegie opposition kana united opposition ni turona kwina njikaikanio cia miario tugakiona ko atongoria amwe makiuga ni marairwo ciama ciao ni cirairwo na ningi kugituika ati kiama kia DCP nikio kirona tari kio kirauga muno kuria Jubilee nao makauga nao maheo gitio kiama kia DP na kio makauga ona ithuĩ tuhe gitio na turona munya na aria angi magikiaria ndeto ino yothe egiaga kurorwo kana no kawaida ya siasa kana niki giki maretha Gitogo. Haha ni ndirona hena undu muritu tondu in politics or in planning politics gwi kindu twitaga shock therapy kumakio niguo ucoke haria wicirie na ungirora uria guthiete principles all the Asia maici cirenda kunyitana ni macokete mucii na no wega turore tondu kuwini kiama no ugie na ground support no ni ukwenda gukorwo wikite mathafu maku wega na mathafu maya nimo marekwo tondu niguo wini githurano no muhaga ukorwo na support nene muno ya ground yaku na tungirora all the principles are back ni macokete micii niguo mathie ma make sure mena support ya even nearly 100%. Na githurano kiwinagwo ni undu wa maundu meri. Undu wa mbere ni turnout. Make sure turnout ni yoka even 100% is okay. Maybe not possible but we can say 95%. Ucoke urore amongst kura icio ciaikio 95% ciaku ni cigana. Na ni horo na riu hena muikaikanio no uyu ni muikaikanio nomo ni andu mokire macoke mucii niguo marute wira mokiria andu mere andu ni mwagirirwo next year muikie kura na mugaikia kura muikie ciothe no mugigikagia ri mundu ni aroraga ciake ni cigana hau basket-ini tondu igikio 95 ri ugiki make sure 90% ni ciaku ri nindu athio ingirite othiete kuoya wathani uri urenda koguo maundu maria marathi na mbere ni mega na ngwiciria it is normal. Nituronete ria mbere Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP hindi akiriga kuga ati inyue mutindaga thiini wa mika umirai thii mwethe andu anyu muke twaranirie maracoka mareyumiria nao mararia marauga ehe ni turairwo onange marakiuga Rigathi ni bure ni kumatindikiriria aramatindikiriria no ningi maracoka riu ningi maraiguana Rigathi turona ororo wa ngoro aramera ntwambe ituthie tuhite tucoke ndeto ino ni mwana agikura kana ni mumera ogikura hau no ndoiga ni gukoragwo na nyamu itagwo shock therapy no ndimitire ti nyamu andu ni mendaga kumakio niguo mokire ungirora in the last elections Raila acindirwo niki ari very sure ni ekuin moso tonio na gate guteithio ni thirikari so they went to bed and slept koguo uri Rigathi arekire ni gukiria principles
aramera ukirai mucoke murute wira uria mwagirwo ni gukorwo mukiruta no ngirora I think in the last 2 days no wonete Justin Muturi ni acokete mucii ukona anjiriirie kwaria na mbeu njithi tondu kuu ni kuo kuraire na ona Rigathi ni ukimuonire Kiambu umuthi na aria angi tariu ngirora Bwana Matiang'i onake ni aracokete mucii koguo kaundu kareka karahapenire ni maundu maria twitaga a wake up call na wake up call yo ni we gutuma tuone o mundu ena support ihana atia tondu support yo ni gatuteithia haria mwisho kuga no gakuwa federa tondu ngikineo federa angikondo ri na support aiganu no ningi tutirakiuga andu mabure aria angi na Rigathi ndari undu ahititie kiuria kingi gitogo ungirora riria principal aya uhoro wigie kwaria me kiongo kimwe riria Rigathi arathie campaign kuria mwena wa Meru agathie kuria Kirinyaga na tuge no uhoro wigie Meru Peter Munya no wa Meru andu aya matingĩiguithania undu Rigathi riria arathie na kuma gathi makarugama ni tuonaga Uhuru athie handu magika campaign na president Ruto hindi wengi mathie handu mundu akauga murenda uyu ka murenda uyu andu magatwara candidate drona ta andu aya mare tigithukania na Rigathi tondu aragithia akauga ni rangi rumwe aca hau hatire no ndu ndirona wi muru na ithue twanarithia mburi turi anini mburi ngiacamanirie kiroko nuonaga ni cia guthanaga ciongo hanini kugeithania na maundu maria marathi na mbere ni kugeithania kurageithania to mburi ciamba ciarwa kidogo uguo nuonaga ni cia tukana na ikaria hamwe koguo na tundu tutu urona ritaru akorwo ni Rigathi ni arutite wira muingi muno wa gucokaniriria Mount Kenya hamwe na ndina mona Munya is a part of Mount Kenya no ningi ona aria part of Mount Kenya onake ni arenda guikia thari onekane ari o haro-ini icio kana ari o mwena wa gukorwo agicokaniriria Mount Kenya kuo nie ngirora uyu ni undu healthy no uria turarora no uria ndakwira maundu ni meri tukirie Wanjiku tumwire Wanjiku hindi ya guikia kura akoo ni registered make sure ni waimira wikie kura iyo niyo twitaga turnout na Mount Kenya no nyende na our cousins maumire magaikia over 100% if it is possible no tondu ti possible ni tuge we work with 95% no riu ikiri hau ri niguo urona ni mararwa tukauga ako ni DCP irenda ako turnout ni 95% igakorwo ina ciayo 90 na kuwini githurano ti undu muritu ugetha kura no uka make sure iria ciaikio gikafu ciaikio cie nyingi na icio nyingi cie gikafu nyingi ni ciaku kuo nikio urona mugucanio uyu uriho na nikio uiguaga cuma njega ri igeragira mwaki-ini kuo kaundu gaka utana dinia gaka urona ni cuma njega ya maundu maria me mbere itu iragerio mwaki-ini na yahituka mwena uri ungi kume gicainaga kuo gutiri undu muru urathie I think ona ni megucokanirira na mari na twanaigua horo wigie malls gitogo tokoro rigi ona kwina malls ciragitumwo ni tuiguire mothe nyutuko wa kuma kuria Murang'a akiuga akira andu a Jubilee turona ta muragucio ta muraikirio bebe mwena uri ungi malls itiagaga ikoragwo kira mahali na handu hothe wiragwo thiri ya handu iri ti thiri iria thiri ni yaku wi wiki kuo malls itiagaga fata ni ukorwo we ni wihandite wega na maundu maria ureka ni megugutwara hari urathie kuo malls ni igukorwo kuna ni guthii kiumagira na ukoraga malls ni andu atume makaheo mbeca makerwo uthie uturehere uhoro na wareherwo uhoro ni ukuinuka na gikabu kia ndondu muna no ungirora uria karau kurathire gwiciria maundu mau ni magirire kwandikwo as a thesis ni andu aria mareka political science tondu karau ni urakionire uria marakiheirwo indo nyingi no gukiri uria marekire koguo malls ona ciakorwo ciari karau ri itia succeedire koguo ona guku kungi andu matikamake ona malls cikuo as long as ureka undu uria guteithia muingi Natuonire monini wa president Kithure Kindiki muthenya wa mothe uma na Julie Ncheke kuria mwena wa Meru makiria maigana rimwe na miario-ini yake twakigwa akiuga ati mundu wothe ndanahitirio na heka rwimbo kainagwo guo ni amurekera na angikorwo na inyue ni amurekera na angikorwo na nie ndanamuhitiria mundekere na no tuikare thi twarie Kindiki areiga ati
Kindiki ni mwana wa Mount Kenya hau tutirarega. Yes. No kuri araruta wira. Na ndigwiciria maundu maria mothe areka act out of himself. Ni aratindikwo. Tondu ni twauga kuwini kigeranio is a scientific, no kuwini githurano is a scientific calculation. Na ni competition. Yes. Ko ni tuge ona thirikari ire mwena uri ongiri no ireka mathabu mayo. Na ungirora ona hindi ria Raila arugamite ri ni twathomaga ngatheti turari horo wa githurano gia 2022. Yes. Ni maikitie moko makauga Mount Kenya marenda only 20%. Kuo ni mekite mathabu makauga andu aria otaruta home support ya Raila along the Lake region. Akauga ingigia ciakwa 90%. Joke njuke central ge only 20 de sawa. Kuo ono aria angimena competition na the opposition. Ona odina mamara arora makauga Mount Kenya marenda maybe 20. Raila aruzire niki ungirora statistics. Nekio gitumi kirima kiratuika kiganio east. Marenda 20% or 25. Na no moka tukorwo twi very very careful. Tondu ungirora Raila ne onire 20% in Mount Kenya, roughly around 21%. No ungicoka muci Raila donire kura ta icio. Andu ao matiaikirie kura uria kwerigireire. Na no kio ndakwira hau mbere na no ngucokera. Kuwini githurano no maundu meri, voter turnout, no make sure kura icio ciaikire fe nyingi ni ciaku. Ndomereri yaku kuri atongoria Mount Kenya ne tuonire ginya kiama kia Wiper kirehe atongoria mweru muthenya wa umuthi tuona Jamlek kuma kuri kaunti-ini ya Murang'a agituo muikariri gite wakio horo wigie o ciama cio onjirire ne riko cire riko ikihia na cio ima cumeo ni gukorwo i thaka uria kuhana ni u United Opposition o mundu aracoka mucii arie na nyumba yake. Tondu ungiaga support kuma mucii nduri na support. Koguo ona Wiper uguo urona ni irageria kwi rebrand, irageria ku make sure support base yayo ni makoya kindu ta 90%. Na tondu thirikari ino eroka uria United Opposition irende igakorwo i coalition. Koguo Wiper ni irenda gugakorwo ina share nene within the coalition. Okay. Na yo DCP ona yo ri ndiri toro. Taru na ithe matikiuma Kiambu. Hatutiwe kuria magakorwo ruciu. But I'm sure they are planning something. Ona oni marenda atiriri Mount Kenya ri tukiuge Kiambu, Murang'a, Meru, ona Meru bado party yayo. Nayo andu ni moimira mari aingi na kura nyingi igakorwo ciri cia DCP. Na utana dinia no ngerie njuge atiriri. Yes. For the opposition to win, no muhaka mahingiririe kura iria igathi mwena wa mung'ethaniro. Kuona akorwo thirikari ni ikona kura nyingi Mount Kenya. Ndiagirire kuona more than 10%. Yagirire ta 5%. Na hau niho ngugite ona Raila riria arugamite. Kiriki ya Raila ni ageretie muno tondu mendaga 20% from central. No gwake mucii the turnout was very bad. Okay, yes. Tukirikireria uhoro wigie muthenya wa mandi ugakorwo wi tariki 10 na nitwe githurano kia mwaka ukite gigakorwo gi tariki 10 mwaka ukite wa 2027. Kuringana nawe mathathauri wa uteti ni maundu mariku turamurika ta bururi haria tukinyaneirie na thirikari ino ya Kenya Kwanza haria tukinyaneirie na ungigakinya mwaka uyu ungi ni mariku ifati gukorwo ikinyeirie Wanjiku. Undu wa mbere kahinda karia twinako twatigia only 367 days we go to election. Na ni tuwi muno kithurano gia kuhiriria gutiri undu thirikari ikaga. O mundu othe egukorwo akigeria gu save ofisi yao. Kuoguo ni tuonete mathina maingi maria mekuo. Taru tungirora akorwo ni undu ni uhoro ogima wa mwiri ni gwacenjirio system iria yari kuo, system ya formatwo for 50 years. Yetagwo NHIF gitwika tinjega gugiuka SHA. Kuoguo I really don't think kuri undu gwikwo munene yagire. No mangikihota no wega tondu mu Kenya ni ndi included ni ithu tuguteithika. Yes. Akorwo ni undu wa nyumba ndugu giakirwo kwina kiriro kiingi muno, pay slips are not pay slips anymore. Kuoguo thirikari ingikihota ikirehe dignity ya pay slip gwiciria the face of the government no igicenjie tondu nyumba icio ni irakwo
andu makaruta mbeca muhuko no wathie kwarukitwo nyumba iyo either ndiriho na korwo iho rendwo rihe koguo no thirikari ina appeal niria twitaga appeal task niguo icenjie face yao niguo itikirwo ni thirikari ugikirora githomo akoo ni ta university na kuria kungi aciari no kurira mararira koguo kwina wira munene wa aria me thirikari makigeria gwitheria turekie ugohoro na ndomereri yako ya mwisho kuri kirima. Well, yakwa ya mwisho namba ya mbere ndikakiriganirwo ni andu agwitu he muthuri tureretwo nake witagwo Gerard haria gwitu Rufere na thuri acio angi ta muthuri ageithio na Wambui wa Igikiro na ni SK ni ndamugeithia muno na ni ndakena muno ni ngeithi ciake na Bwana wa Ithaka no nie no nyende njire andu a Mount Kenya akorwo ni twihariirie gugakorwo twi thirikari no muhaka to make sure ni twaria na mugambo umwe namba ya keri to make sure turnout itu igakorwo ri 100+1%. Number 2, that turnout to make sure ni twathura mutongoria uria ugakorwo acaguritwo ni United Opposition. Iyo no wega tuteithia tucoke tuthie kuri arata itu tuoe about 20%. Keturikie hau mwezi second imwe second imwe geithie aikari othe ringi a Laikipia na ndimere ndirio king'ang'a-ini gienda mahe wira wa ugavana wa Laikipia next year in the next 368 days na nitugacenjia Laikipia tuike paradise. Thank you. Asante sana. Thank you. Aya ndeo kukinya hau direct to hwaini wa muthenya wa umuthi ukiririkane thande cia kiumia ni ciracokereria thutha wa ndagika citari kunene no nie gukorwo ngicokereria